Senia Inoro TV. Nwega muno nindu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ Bishop Michael Chege ndona uma mitambo-ini mundu gwitwo Waniga wa Keri na Njega wa Kenya Power ndona uma mitambo-ini ni mwakena muno ni mugeni ucio tuma nake ugwitwo Bishop Jerry Kibarabara na waigani wake na muno tukeriria maundu macio ma muturire na wakiuga ati arume ni mekwenda ma ona magicoke maganjo na makimenya ni atia Kenya guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri thutha ucio tabarira yake muri ndiona Mike Jenga na timu yake memwe no rungi wa studio. Mafundi abao thoko-ini ya Gikomba kaunti ya Nairobi ni amwe aria mahutĩtio na njĩra nene ni kwambatĩra gwa thogora wa thitima iria mehokaga gukinyanĩria mawĩra mao. Mafundi maya matarĩirie ũritũ ũrĩa matũngĩtio makiuga atĩ macini ya kũrenga mbao iria marĩhagĩra ciringi kana mararĩhagĩra ciringi 300 o mũthenya rĩu maramirĩhĩra ciringi 500 ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa indo cia mbao kuongerereka. Endia a indo cia ngari mahutĩtio na njĩra o ta ĩyo makiuga atĩ mũrigo wa magoti nĩ maritũhĩire nio marituheire marikto mahoro gwitwo Ngũnjiri wa Wanjohi ni wori no horo cio makiria. A Kenya aikiro ngũrani na makiria aria agikiro giathi ni mathiete na mbere gukaya kwambatira gwa thogora wa muturire ni undu wa kuongerereka gwa thogora wa maguta, thitima na indo cia kimuthingi ta irio. Thoko-ini ya Gikomba mafundi a mbao na indo cia mbao makaite kuongerereka gwa thitima. Gabriel Bugwa na uria ni mwendia wa itara na ite akiuga thogora wa iguru wa mbao matindikiriirie kuongerera thogora wa indo ici undu uria uhutitie thogora ya indo ici na njira nene. Tofauti gikinya guko ni turakorwo tugwiciria kwina mathina maingi muno barabara-ini irabidi matwenderie mbao goro riu githondeka kanyamu ri urageria kubemberetha customer ukireka ni he ukioneka kanyamu kanini riu ndeigua ginya youth amwe guku ni mainukitie atumia makoya family akora ana kana kamwe kana twana twiri akamutwara kwa gicagi nake nyumba ira araikaraga nyumba ya 5,000 ogakora ni maraikara youth teri makanyitanira nigetha mahote kuriha nyumba. Undu uyu utumite aingi kurwo ni mieke ya mawira kuona andikani matirahota kuhingia mabataro mao. Madi Muranga agitucorera mbica ya uria muturire umuhatikite. Yago ciringi 500 o muthenya 500 ndeka mathaburi ndikaraga Kayole ndihaga ngari ciringi 70 cio no boe heri 140 haya ndera njia ciringi 100 rimwe niguo na nyue cai wa ciringi 50 cio no mbeca cigana ngiwa nginya hwaini ri gikinya mucii ri ndina ciringi 100 rimwe nirio ndigitio ungikuwa na andu tatandatu urabozo kweheria andu tatatu ugatigwo na atatu nigetha menyera utakwendia ukamacokera muhuko ni ukimandikite. Endia a spare parts barabara-ini ya Kirinyaga gatagati ka mucii wa Nairobi makaite kuongererwo kwa magoti maria marehagio makiuga matigito matari na wikitia kwirora aguri magioka na guthii matari na kiria mekwendaga kuona thogora uria maramenyerete wambatirite na gikiro kinene. Tax ni tuguthitwo igutha tutaruo no ngirora andu aria marehaga mirigo uria aria kana aria tuguragira urathio gukara kindu wendagirio tugeta 1,000 urakora ni 1,800 1,500 woka kwira customer 2,000 ukiria kindu kinini makaremwo. Ona thukuru turarehagira ciana mundu yari muri kuria tau ni muturia wathe ndikarite Nairobi na makiria miaka 15 ndirare muri kurihira mwana thukuru umuthi mwana na igato. Thirikari irorio irorekeri mathogora ma thitima na maguta onjoria makiuga ni mekwirutira wira angikorwo thirikari ni ikomathondekera rira riega ya wonjoria. Makayama kwambatira gwa thogora wa muturire maraiguika iturine ciothe o mundu akihutio na njira imwe kana iria ingi ni kwambatira gwa thogora uyu gitana gikio gwi thirikari na rikumakuatha na kumagwithiria thogora uyu. Ngiribotera Inoro TV de Gikomba kaunti ya Nairobi njitagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Nwega muno Ngũnjiri wa Wanjohi ni ndwa riboti iyo yaku na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩa thaa 3 ũrĩkwo mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda kega gatabarĩra yake mũrĩ na mũnerongi wa studio ndio na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga arĩ standby. Kwana tia Mike gutina kanae no kwihorerera tabari cianyu kuria kwa bari citu niguo
Bathaka nayo irakire njega na ndakire muriuku ni muriuku na nitugakena ni hindi ya gukungwira uria tutoika uria wa ruguru no tutoi uria wa Tongaren ri uciaragire ati Easter yake ni mweri wa 8 ni arabiri araruga riu ri ni ndina wina marigitari wina professor na wina doctor ndina professor na ndina doctor rugano ru tokoro tukiona ri rwathogora wa muturire na kuma muno onjoria akuma kuria Gikomba ni rugano rurathi rukiaragio muno o kuria guothe wathie thiini wa bururi uyu correct thogora wa muturire na noigua na gucia no anyita riri the margins ati mundu makandika mundu abao hado ararihagio machine ciringi 300 riu ni 5 makandika nake yani ona ikota runginyongera margins cia kindu ta salon ugakoraga thitima ira arahuthagira ngituga arahuthagira thitima ya ciringi 200 muthenya ni oka mana auma hau tau he mutumia ndaiguga kiria marendagirio ciringi 1000 riu ni ciringi 2800 isitoshe ciringi 800 kire product yo araguraga agacoka haria arenderia naho hakongererwo ko maanisha nie ndita muguri ngithie kugura no kamurigo no wagukua 3000 kamurigo kauni gaku reke gutigire kiharo mwina ma professor asante sana kabisa na karibu sana mwirore witũ rucini rwa mothe ni ngatho nyingi muno ni guthina na mbere na guikarania na ithuĩ rucini ruru ni tugaicothie na mbere na gucokeria ngatho muno nyothe muikaranitie na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV na muno inyuothe mwonoka ukorwo mwe hamwe na ithuĩ ona thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri rucini rwa mothe wa mbere twakorwo tu kiuga pole sana he omwe witu okuithetie maito wao ogwitwo Shelmith na maito etagwo Charity Muthoni Ndirango kiria na ni mutumia hurukire mweri 4 mweri uyu na agokorwo akihurukio muthenya wa umuthi kugo mweri urarutwo kuria Outspan Funeral Home Nyeri kuma tha igire already ni maumite ndito quality na Shelmith Ruth Sine na mamathiko marumirire kwa mucie kuria kundu gugwitwo Gitahi Village Hiriga sub location kundu gwitwo kuretwo Gorano location Mathira mwena wa Nyeri. Poleni sana Shelmith wangu na your brother Dishon Dirago ni undu wa gutigwo ni maito wanyu uria ari Charity Muthoni Dirago mathiko ni mo muthi tukauga poleni sana tukajeria rucini rwa muthi o hau no tukwajeria hau hegie thogora ucio wa muturire no ambere ni matanya makwa tayari hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jenga o muthenya ni njuga ni thayu thogora ucio wa muturire ni gutukwaririe uhoro muthenya umuthi na turanie onjoria aria nyinyi aria koratwika nio magiro no ko magikuria bururi uyu ri ni atia ungitungika na muno ona ginya thiini ona wa kuria wa indo ni atia tungika tuhote ona ari mundu gwitigwo na ciringi muhuko tuna muthuri ti Professor Kabare Karanja asante sana karibu sana. Asante sana. Kuma kuria JKUAT kule Juja JKUAT ni diwesiria ni nina wiki igire itariti uhoro waku na kuria na maundu maria mureka kuria JKUAT tariu he athuri ndaheaga uhoro wa uria twagirwo ni guka kurora ni miti iri kuri tungihanda na ni njui ni ngukorwo ngikwariria hega kuruvu ndenda kurehe ningwetereire tuke tuthome ningwetereire karibu geithia eroreri thengi muno Mike gweta kugeithia eroreri Inoro na ndimucokerie ngatho ni undu wa kunjita njitaga kaingi tukegeria kwaririria maundu maria maturigicairie especially ndeto ya economy na probably measures iria tungi take ni njokagia ngatho indi ciothe mwanjita na ni pole sana kwe colleague ucio uruzite maito wao huruke kwega ni muria mundu gutukwo maito wao ndero no collapse ara collapse the time murwaru
koguo nä igå tha inene må no må no må no poleni sana ningä twä na må thuri iterigä te gwa kahinda må no Daktari Stanley Karanja karibu sana. Asante sana. Nä tuoranwo må no må no no må thuri å yå twä rä gaine nake kå hiå hä te magä caria nyamå ici cigä two Gavana Nakuru Stano nä atä a kå rathire nä aumä ri nä aikia kura matanaumä ra kana maratinaumä ra mwena waku maraumä ra mwena å rä a å ngä o rä a gwathire reke ngwä re bå rå ri å yå thä na å cio å raria å horo wa må tå rä re na nä tå gå kä waria thengio kwä Inoro na ona Inoro na kwä Ngai nä å ndå wa kahinda gaka na ona gå kiuria mbura ä no nä yurä te tigo gå tårauga economy tå rarä haceke mbura ä yo ä ngä aga kura hä ndä ä no yaura na ä gacokia tå gakä gä a na thayå na mwä hoko rä tå rekwa Dr. Stanley Karanja kwä mwä roreri wa Inoro TV kuma kå rä a må ciä wa Naikuru kå rä a ndå gamaga gavana kå rå gama gavana ä yo nginya makahe na ithuĩ tũgũtũra tũgwĩtaga mheshimiwa gavana nginya makahe nginya gũgatuĩka na ũgavana wakwa ti wa thirĩ ti atĩ he handũ hena ũndũ Ndiera araugaga ira ũhoro wa political debt kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrarĩa bũrũri ũyũ na nĩtũgũcoka hau nĩgetha tũ connect na ũhoro wa mũtũrĩre na ngĩkoragwo ndĩ consultant wa maũndũ macio ma ũthii wa na mbere mohoro ma economy mohoro ma ũruti wa wĩra ũhoro wa kwandĩka andũ mawĩra no horo wa guteithia andu ona we mwandike wira ri ni atia ungiruta wira wega makiria onjorithie nginya kiheo kiria wina kio ucio niguo wira ria ndutagira kambuni tagwo Stan Consulting Group Limited nikio unjagite okay na ni ngacokia ngatho muno kwi Inoro maita maria munjitaga ni maingi muno no ngakorwo na ni signite contract ndi handu hana ndingitira hara twathi gwetha uboco nima tumwitaga ni undu wa ugio taru ugio ucio uhigireire undu wigie ukoria na wonjoria Professor Kabare tukianjiriria kwina miario mingi muno muno o haria wathie woi tugwika atia o haria waingira woi muturire uyu o haria waingira ukarigwo atiriri ni riu kana ino ni mbura iraturinga ituria njiriirie gwithegea on haria kabere gwiciria uhoro ucio wa economy guthuka ndunanjia ira na to Kenya iki ni undu ra happen in Africa ni undu ra happen at the global stage tondu ni ukurikana hindi ya Mwai wa Kibaki aria tu thirio kwambata global economy hindi yo yataria atiriri mabũrũri maya the leading economies of the world hindi yo economic growth rate yao ya iguru muno na niyo maconsumaga the primary products iria to produce so our market for our primary products na doiga primary products with a lot of tutiagio no ko to export primary products tugio no ko to export processed no to generally developing economies kaige exportaga my economy maria through primary products thogora wa these primary products demand yare very high tondu my economy maria ni ukura marekate marakura na rate ire iguru no come kedo 2010 2013 kwa batari demand ya these primary products ikaje wikuruka jaje kwa je wikuruka ri export citu gituka affected no igwa riu mibango ria twabangite according to that growth gituka affected yatuka affected ri tugiuka kurikiriria the second decade ri covid yoka ria giuka ku worsen an already bad whatever situation ukironda kiari kiurugi yoka gitogota makiria riu uta understand how the global economy operates ota kuona tari gathina ga Kenya no nduri uramakia na our political elite ni marenda ni maroya kaundu kau tari kaundu ka the regime iri rariho ni mekire ona ni handshake and so forth ni tubataire ni kumenya what is affecting our economy to take politicize the same regardless ya promises iria twaheire andu then tuikare twicirie how do we turn around
the economy. Na tugerie kulan what are other countries doing about it. Rĩu mabũrũri maingĩ kũndũ ta Southeast Asia ũhoro wa ũrĩa majiye gwĩka nĩgetha mahote no menya acio matindira na primary products only icio nĩ maprocessaga na maka attract big farms, big global farms cionjorithie kwao tondũ mena cheaper labor and so forth. Nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera tũrore how do we deal with the economy. How do we fit economy itũ kana regional economies citũ atĩa kũrĩ the global economy nigetha twahota kũnyihia tukakũrira especially kũrira na those primary products. Look at macadamia, and the story of macadamia in this country is known. Mũrĩmi wa macadamia no we ũrĩhagwo mbeca na rĩu hihi avocado at the farm gate immediately magĩtuo ũguo wa macani tigane rĩu aranjirie kũrĩhwo tene ũrarĩhagwo kiasi kidogo mbeca nini wacoka icio ũngĩ ũgeterera for 12 months. Rĩu no ngĩrora rũgano rwa macadamia na nĩngũririkana it was none other than the current president, minister wa agriculture wabanire export of whatever macadamia. No example export ya macadamia nigetha tutige guthie kwendia raw products ikathika processwo igacoka ikendio ci burandi ingi na ni macadamia maitu mathondeka mawira kundu kungi na riria ciabanirwo ri simultaneous ri gukiencourage na investors makiheo incentives cia kuonjoria sector ya macadamia. Tukiyota kuruga kuma like 5 processing units to about 40. Na leo Kenya is known as a macadamia whatever processing country. Tukiruga Kenya, South Africa, I think we are behind Australia and don't remember the other country, but we moved. We are known. We are the third. Well, dikuga ati rugano ruu ni rutheru muno tondu ngirwa na yo thogora wa macadamia naguo ni ucukite muno na uracuka ni undu wa rimwe ni twanjagia nayo ni challenge nene Kenya ni twanjagia process kana reforms cia ku reform various sectors no tugithie kurikiriria ikanyi stimu igathie thi because not very many macadamia farmers are happy today. Today, tonaguo thogora wa batire during that growth. Riu ne twagire strategies cia go sustain that growth. So we also need to learn from these successes na misses. But generally speaking, no ginya to share the foundations cia our economy. Number one, taru riria twarehire constitution ino 2010 na nĩ njega na ndagweta ũguo nĩ ũndũ wa challenge ino twĩnayo ya mĩcara. Ũngĩrora decision ĩrĩa ya mekirwo just before rĩrĩa twathire Naivasha, just before tuge tũkwarigana tũgwĩkĩra 47 counties kana tũgwĩkĩra 14. Decision imwe ikĩmĩkwo andũ matiathinkĩte through the implications. Ndiakiuga tuthie tukanine chances cia governor, but implication cia rĩrĩ thirikari ici 48 the national government na rĩu the 47 ici twĩta thirikari cia matũra. Yes, nĩ njega nĩ tũratwara kĩrĩa to the people no nĩ twagire go think through tondu constitution ya bire kiuga gũtirĩ mũndũ batie kũruzi wĩra as a result of in the name of co-implement devolution. That means counties cia inherited andũ aya a local government or the wholesome maituĩka andũ a wĩra a county na cio the initial county governments rĩu ikĩhũthĩra ikĩandĩka andũ na njĩra ĩtarĩ sustainable. So ndeto ya kwandĩka ndagweta ũguo ũhoro wa wage bill na kĩrũgo niĩ nĩ rambire gũtuĩka casualty watuĩka dola nĩ ciagire na maroni nĩ mamachuire. In short, we need a serious nĩ tũkwenda kũrora gwĩkĩra interest ya bũrũri na future generations tumakue more seriously
no tumakuaga to guku twakaga na kiria tamu cia ithurano miaka 5 ni tubataire ni kwĩũria bururi uyu tukenda ukorwo hana atia miaka ta 50 80 igana iguka tutie gwicirio ga short term na kwaga ku politicize everything he mũndũ ndona ha akiuga Kimuri, thirikari it's a decoy to purport government is broke. It's a gimmick to gain political mileage once this is supposedly resolved. Athuri gĩkĩ tũgĩtaga Kimuri ndenda tũigĩrĩre ndeto ici metha igũrũ twarie cararũkũ na ndagĩtarĩ ũtwĩtĩkĩrie governor tũcoke thutha hanini kuma hingo ya Moi IMF na arĩa angĩ matiarĩ kuo ĩnĩ matigĩte piũ kũhe bũrũri ũyũ mbeca koguo gũtiarĩ no hingo ya Moi gũtirĩ mũndũ waugaga ng'aragu gũtirĩ mũndũ warĩrire ng'aragu hingo ya Moi makũmbĩ ma bũrũri nĩguo tũiguaga marĩirwo marĩkia kũrĩa gĩthĩinĩ makĩanjia kũrĩa makũmbĩ momenyere koguo hatikĩrĩ mũndũ ũranengerirwo thirikari ihũrĩkangu na ĩtambũkangĩte mũno ta mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mwai Kibaki arohurũka ũhoro then rĩrĩa tũkũigua thirikari ĩkiuga woi abai mutige etererai nĩ ndronire makĩnjũria kĩrĩa kĩratũma njokere ũguo mũno rĩrĩa thirikari ĩkuga woi etererai tũranengerirwo thirikari ĩrĩtwo makũmbĩ mayo hatirĩ kĩndũ nĩ atĩa kũramanĩcwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ bũrũri ũyũ nĩ mwega mũno na ona mũtongoria ũrĩa ũgũka njiaro no cigakora bũrũri hau nĩ ũndũ ũmwe ngorwo njĩtĩkĩtie Ngai nĩendete bũrũri ũyũ na kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũtakoragwo kĩndũ tũkwenda tũhoe ta mũkenya nĩ tũkwenda tũhoe kĩndũ gĩtagwo gũkuũkĩrwo ũgakuũkĩrwo we wĩ mũndũ kĩũmbe ũkemenya na ũkahota kũmenya marĩa makũrigicĩirie tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene Kenyans tũkinyĩte handũ ndirarikana tũgĩthoma he drama twakaga na and I was an actor na yaugaga thĩinĩ wa play ĩrĩa twathakaga yetagwo Maisha yaugaga nĩ kwarĩ corruption na corruption ndĩarĩ kĩndũ kĩũru mũno kĩndũ gĩgoka nĩ kĩndũ gĩtagwo individualism individualism ĩkoragwo ĩnjũru gũkĩra corruption tondũ rĩu corruption nĩ kũhũra deal kũhũra biacara individualism nĩ kũhura gĩothe kĩrĩa kĩrĩ ho hata ũrĩkie ndũkanecirie ũhoro wa mũndũ ũngĩ ona riganĩrwo we nĩ ũgakua ĩyo nĩyo individualism ĩyo nĩ ĩrĩa tũkwenda tũhoe Ngai tondũ ĩyo ti mũndũ kĩũmbe ũngĩhota kũrũ kana system cia thirikari ta wĩyũrie thaa iria ũraigua thirikari ĩkĩrwo gũtirĩ na mbeca nĩ maũndũ maigana ũrona magĩkĩka around us nĩndathikĩrĩirie Ndiro ũtukũ akĩaria ũhoro wa settling political debt rĩu we tondũ nĩ wakĩrũgamire nawe no mwaka ũheo gĩtĩ waheo gĩtĩ nĩkĩ ũtangĩgĩkuo no ngĩakũheo niĩ nĩ hetwo gĩtĩ na nĩ ndarũgamĩte you don't need to na nĩgetha tũgakoragwo rĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ũrĩa wahĩtũka rĩ nĩ ahĩtũka na tũmũhe imweke tuone tondũ reke ngwĩra ona gũtuĩka president kana gũtuĩka governor ti ũndũ mũhũthũ ndũrĩ ũkomaga ũkarikia toro na gũtirĩ hĩndĩ ũgeka kaũndũ gaku we mwenyewe tondũ we rĩu watuĩka kĩndũ gĩa bũrũri His Excellency President Dr. William Ruto harĩ is not that he is also very happy yes na nĩguo maica makoragwo mahana he kaũndũ kangĩ ũgũkorwo mũkenu na hena maũndũ you must give sacrifice nĩ akoragwo hena sacrifice no rĩu warora rĩ twari ũhoro wa economy ĩno ritũ he kaũndũ kamwe ndũire njũragia na ndanoka gũkũ inoro budget analysis cigana ona budget itũ nĩ mbeca cigana to budgetete mbeca cigana 3.2 trillion 3.4 trillion turarogotire mbeca cigana 1.55 trillion twina maroni maigana atĩa 9.0 trillion ndũkwenda mũndũ ũthiĩte cukuru kũhota kuona mathabu maya matiraingĩrana handũ na budget ĩkagwo atĩa budget ĩkagwo atĩrĩrĩ haha tũgatũmĩra kĩna mbeca nĩkĩo tũtiumĩte thĩna-inĩ na tũtingĩrĩte thĩna-inĩ nĩ tũkũingĩra twaga gũkuũkwo tũhoe Ngai tũkuũkĩrwo tũhote kwĩyona tondũ tũtiĩyũĩ na tũtiremenya ta bũrũri na andũ kĩũmbe a bũrũri ũyũ
tondu riu ri turarogota 1.5 trillion na ni njua ndo ni mauga magahoro wa GDP to 13 trillion koguo na to 9.0 trillion bado to 60% of GDP reke gwire we hota ukoro wina migunda mingi muno na migunda yo yahota gutire hindi ungime liquidate iri he mishara kana ikurihire thibitari ta mutugo ukorwo na mugikuyu ndina migunda ndina kire haha no kwagia ndwari muci ucio ni WhatsApp mugunda uria ndungimurihira ndungithi kuri handu haria liquidity tu hana atia ko na dead capital tarahota dead capital itangiguteithia ni ugukua we nayo no tigire andu angi it is useless ta bururi uyu thaici ona tukiuga twina 13 trillion GDP ni tukurite ri ni wega ni turakura no mbeca riu ni twanjiria kwaga cia kuriha mishara twekinyia ha na tukauga makombe matire mbeca makagea mbeca ri orara 1.5 trillion iyo niyo budget iyo mbeca iria turarogota no tutanyite 3.2 trillion koguo ri haha twina na gwathi mwena wa budget kurathi ni undu wa individualism mundu aragucia mwena uria arona no agirire yakire budget ini ona korwo ni waste no mwaka ukorwo kwina priority thini wa 1.5 trillion besha icidi ndio tukona budget igiri kwina 3.2 no kwina 1.5 iria tukurogota nacio tutarihite thiri rukakoriga no tutirihite thiri bado thaicio iria cia rogoto na mishara irio haha na mishara yo ya kindu 700 billion mbeca iria ciuragwo ni mushara na riu ona warora nginya miena ya mishara thini wa bururi uyu we have a problem na problem iyo ri ndikwenda andu maguthukire ni twambe tukuo kutugwika atia president na ajiririe wega ihinda rirariho uhoro wa tutinie budget cia ki na ki maundu maria particularly ta ithuĩ rora turutaga tuko training ithuĩ turaikaria mĩeri igana ona tutari na wĩra tondu most of the time mbeca icio nicio cirerirwo ciambe cieherio andu matige guthie guthoma muno no warora maundu maria marekirwo thĩinĩ wa the same time marekirwo makiria na out of plan tugitige ucio ni horo wa umundu na kuruta wĩra maukiruta uria marakiruta no tucoke ni kuturorete ni tukwenda gwiciria thaici mbura ino iraura turugaga mbura yure ni mararima ira ndirari kirima kia ngohu kirima iguru thaici ni green kirima kienyewe Ngong Hills warora haria kiandari ndironire demu ithano water pans ciina mai no gutiri activity agricultural activity rathi na mbere how we Ngong Hills iguru ndarora uhoro wa ira is the Monday ndarora kuri hari tugaga mbura ni yaura maria ni mai no gutiri undu urekwo haria na andu makwa guku ni kwa ng'ombe gutiri ng'ombe cirathi kunywa mai macio twikuta bururi ririkana undu wa mbere ni twambe tweheirio na tukoragwo turi andu akuriganirwo na ihenya muno kurari na covid ni na ndiraigua andu makari horo wa dola andu magitinda makirira kuraririo ni dola niki hindi ya covid he dola wethaga hindi kai tutangicoka tu just the other day utiri mundu rethaga dola hindi ya covid ithuothe turafocusite na maundu maria tungihota kurima haha itunja turi kai bururi tutangicoka na meciria macio tuhote kwimathira ithui tuhote guthondeka balance of payment andu gukura oko tutinakua hindi ya covid na tutirathia nginya na ndege icio turari guku bururi ona kuma nja kurari uriro thaici tathi urore budget ya mbeca iria ciratumika ndege iguru umuthi bururi uri aria magikoragwo na mathabu macio moke makwira mathabu uria mahana na nikio tu na mbere kuga ati gutiri na mbeca ciku bururi ni mutongu this is a rich country priorities ituri this is upside down priorities how this is outside to the 1.5 trillion ri agriculture ni kitu kia mbere thaici andu othe na tuna mtandao andu othe magiro kwiro ni muti uriku professor ha ni muti uriku mukugura ugatuteithia tagicagi kira jikara ria ndi Nairobi he muthuri umwe mu environmentalist arauga tiga ikuhanda miti tondu ni miti murahanda dei muti ugiuma itunda ugirio kindu toki muti tuge ikarite ugu na miti ori na advantage are explain riu turahanda miti ta maembe ma avocado ta wakwa ni avocado they are very fresh wakinya hede avocado ni hede avocado kwa nyumba
na tungihota gwika uguo ri ta riu thaa ici 1.5 trillion niki tungireka uhoro wa urimi technology twina urimi na twina technology technology ni hagututeithia ni tabara ni hagututeithia umenyo ni atia tungika na ihenya warora nginya ma WhatsApp maingi bururi tukorwo ni kurumana ni kwaria siasa tutiraria thaa ici tungiraria uhoro wa kurima tuhande ikina twike kina na nigetha economy itu yagire tukorwo na kindu gya kuria mboga na ona aya maroraga riera maugire wega muno mbura no ri na mieri 3 reke tuhande irio tungihota si tukugetha na rua na rua thirikari iko tondu ni twamenyeririo bururi no amenyeririo kuga thirikari technocrats a ministry of agriculture na kuria gungi thaici andu magerero thiko na gura ibegu ina muhande na ugikinya mweri wa gatandatu tugakorwo na irio bururi uyu ona tutikenda utikage na ngaragu ringi no thaici andu matiri irio cirahandwo no ekaga muno kwanja na ndona he maundu wa gweta ndona professor mamunyita muno tondu wa riri undu wa mbere tuga bururi uyu ati kilimo ndio uti wa mgongo urimi turaririe guku turauga ni guku andu turakua gutire kindu gya kuhe yet kwe mabururi mange ona matoi mbura ni kuga atia na mena irio njiganu muno ni ha turigita na kamucemanio tucokanirie twirane ta mugikuyu rugaga ati utonga ni matigari manda tugigakinya haha kugia na matigari ri ithu enyewe ni twihotete kwihunia 1.5 trillion ni kumaanisha urabudgetera indo utari ego kumuci urabudgetera kindu utari nikaciraga riku riu twambe tweherie thirikari na to no turiurania thirikari no twambe tweherie thirikari tuingire hari mundu kiumbe ari kiugo gagwetwo ni muthuri uyu ati gukuukirwo kwa the common Kenyan ni very very important tondu na twaneka research gutiri kindu mwana siasa endete na ni ukundekera endete ni wega tondu twinake gutiri kindu mwana siasa endete ta mundu desperate masses na ndio iga mwana siasa ndio iga mutongoria those are two different things kwe mutongoria na muteti na muteti na ni kuri mutongoria muteti na muteti mutongoria no tukeri horo wa the typical politician mundu desperate ni very easy go twist na kuri okwenda kumuroria nikyo kuri tari ni rona ona hede no try na demonstration ogithie tari he ekarugano tathoma ngatheti-ini andu metetwo mucemanio wa demonstration journalist umwe kemanyita makirwira kanyamu karia maheagwo ni undu wa guka demonstration out there no wicirie andu acio marakarire nyumba ni kuhutana kina moka ku demonstrate no they were mobilized to me aido daramenya na hopeless to daramenya nduka forarire umuthi wina mwihoko ni ukaria rucio handu ha urarire na ona rucio ndui cia rucio ikoimako mundu ucio ni very desperate na mundu ucio no twist na njira yothe na that typical politician kindu kiria tigirite muno ni an empowered public again more put on the spot this is what we want you to do for us this is the challenges we have we are bringing in turakurehe nigetha utumire gacira na nikyo onaga kaige na nikyo rona sorry to say twi mweri wa mugwanja kuma githurano giathira na no turari uhoro wa anga turakorire mbeca iticokanagiririo ikahingirwo thito ta mbembe ithia ikiunganagio o muthenya uguo kuga turokire turakora mbeca ni ciatahirwo haria ikumbiriria igithie ni ura tu revise undu muhiu undu very serious yo kautua tari kaundu ka guthaka politics now muthuri no igide uhoro wa gukuukirwo andu magirio ni kumenya the future generations depend on us ogo ni riria turacagura mundu tariu ni ndoraga kundu ta reason ici iraheanwo ni ya D na aria angi ngarora kundu ta Makueni County it is so unfortunate at muthuri uria governor kou riu
ugi na ujuzi uria naguo ndurahuthika na rikorwo Senate ungirora maundu maria ekeire Makueni ndonire rugano rumwe rwi ngathĩti-inĩ etĩte baratha mũcemanio ũgaikarĩrwo itĩ tũtũ twa plastic twa white rungu wa mũtĩ ti mĩkawa-inĩ rungu wa mũtĩ na kũu macinani kũndũ kũu nĩ wĩrĩga kũigua gwĩtwarwo mũsaada wa irio hĩndĩ ĩno tamu yake rathira Makueni nĩyo ĩrarĩ na the least figure cia unpaid whatever pending bills ciarĩ less than anga whatever 5 million. That is like pocket change. Nĩ kuga budget no rĩekaga gũtirĩ tenda ya heanagwo mbeca itarĩ tiga koko i budgeted itarĩ account-inĩ nĩ tuonire Makueni ya gwa collapse atĩ tondũ no rĩu nĩ ũkũigua county itegũtinda ngĩgweta ciĩna pending bills about 4-5 billion kari magic irĩkũ yekirwo Makueni itangĩripitwo in these other counties na bũrũri wothe at large number one tũngĩtake ũhoro wa bũrũri ũyũ at the individual level seriously nigetha ukahota nginya question mutongoria agĩũka agĩkũhe this is my agenda kana njia gũkũhe nonsense ukamwĩra tũtienda that nonsense cokara-inĩ wenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũkombe nĩkĩ kĩratũma tũkĩrogota the 1.5 trillion rĩ tureka budget ya 4 trillion nĩ ũndũ wake atĩ tũkĩhope kĩrĩa tũkĩhope nĩ tũgakomba kũna tũravanga nĩ ngarĩa nyama Saturday na nĩwe ngoka gũkomba cia nyama na ndũpromisĩte public magĩkona hanĩho civil society yũkaga na ona media ya ku-educate this public nigetha yeherie ũhoro wa ĩkorwo ĩkĩmenya nĩyo yandĩkĩte our politicians it is not the other way round na nigetha twanjie kũheo ndeto itarĩ na itara make sense tukahota kwĩra mũndũ wait a minute kuma MCA level MP ya governor up to the president tutireta these games we want a program yoria tukuma irima rĩrĩ tũrĩ tukinya harĩa na it is so unfortunate rĩrĩa ũhoro kwanja bũrũri ũkinyĩte atĩ ndũkũrĩha mĩcara na aka nĩ kaũndũ ingĩenda gũtĩtĩrithia no ta bengi bengi ũngĩkinya nĩ waremwo nĩ kũrĩha gũcabici rũni rwaku rĩ gũthiaga atĩa nĩmegũkũiyĩra atĩrĩ no ũthiĩ harĩa kũu nja ona nĩ ũgeragia kũhithĩrĩra ũndũ ũcio na gũkora bengi mũno nigetha mwanjie kwaria challenge ĩrĩa ndĩraface nĩ ĩno no tũ restructure rũni rũrũ no twĩkĩona no tarĩu ũrĩa D oigire tũrarĩ na either tũrĩhe whatever marũni maya ona tiga ĩyo ya ira harĩa kabere nĩgetha tũtuĩke gũthiĩ na mbeca cia kũrĩha civil servants atĩ tũrarĩ na two options either tũrĩhe mĩcara kana tũrĩhe kĩ ta njĩra investors makĩigua that kind of language arĩa me gũkũ na arĩa hihi mabangĩte gũka na nĩkĩo mũndũ ũcio akwĩra no ĩkorwo ĩ gimmick ndeto cia kuga bũrũri ũroete gũtuĩka bankrupt are very dangerous na itiagio nĩ kwario loosely rĩu niĩ ndĩrona rĩrĩa irario na igatekwo very casually ta atarĩ guo kũrĩ he is an economist and he knows ndũngĩaria ndeto cia nĩ tũremetwo tũtirarĩha mĩcara ĩko tũtirarĩha mĩcara rĩ nĩkĩ kĩngĩ tũreka ti kuga the country is on standstill na ĩko tũtirarĩha mĩcara ya civil servants rĩ nĩ kuga nĩ supply ũrĩkũ rĩu ũra expect kũrĩhwo yangĩkorwo mĩcara ya civil servants tũtirarĩha rĩ nĩ supply ũrĩkũ wetereire kũrĩhwo ingĩkorwo nĩ ndĩrabangaga kũrutĩra wĩra thirikari wĩra rĩ I think twice aiko mũcara nĩ ũrarema rĩ niĩ makarĩha na kwanja na pending bills nĩ twĩ harĩ ikinyĩte so that is not a statement yagio nĩ kuma at those high offices tondũ it is setting the wrong perception bũrũri-inĩ ngacoka ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ũkugĩte ya Moi nĩgetha ũhoro ũyũ tũgerie gũthoma nginya marĩa matarario hĩndĩ ya Moi hĩndĩ ĩrĩa bũrũri economy yaranĩtwo down seriously nĩ wonaga IMF country directors IMF na World Bank magĩtana press conference kuga condemn
mismanagement na do ni ribirega kuona IMF itanite press conference ndirega kwaria tutirega kumaigua. In fact githe titaiyo ambassador wa US yarari na a very big function ya American Chamber of Commerce. Kambuni cia America ciarĩ taraini irorete gũka kũ-invest kũndũ kũrĩkũ. What does that tell you? According what does that tell you? Kũringana na economy yake. Matingagira kũndũ matangĩhota. Matingagira kũndũ na nĩona gũtarĩ umithio na investment ĩno ndĩrekwo ya Kenya iki nĩ nginya the region and Africa at large. That gives you confidence. Rĩu ũcokete kuna opposite statement yoka from the person who should be the last person to na ginya thina daroiga thina uyu kana next month not wako na thina uyu kana ni measures kuturoya nigetha tuke atia tucokie economy back on course. Riu iwega kwira atiriri amundu ura the political environment hidi ya campaigns ni twa promise na niho ndira support muthuri akiuga andu gukuukirwo ni twa support ire uratha ni twa fidirwo na ma promises matangi kinyanira tukirwo mutu ni ugaco gas ni koima ngiri na matano mutu ni koima 70 twaingira wanyita now ni twagireirwo ni na ithu tukimeria promises icio atia na tugithurana tukioya mwihoko uria twarikia ri riu thirikari githindikiriho igigikorwo ni president na nindera niire maundu maya mothe na ataramu ni moka ni mandariria maundu mangihotekeka na kadhalika ni kuri andu ndukana urona thina maho itagwo US itagwo the president's men ni kuri andu mandikagwo mishara ya deal na such issues thirikari-inĩ mangĩmwĩra atĩrĩrĩ let's create this crisis nigetha tuhote ku escape kwaga kuhingia promises ici maundu ni maingi maiko magithie na mbere tondu the real nima economy na njugire to ya Kenya iki no kuka publicly ati madeni tugirarehire mishara tugirarehire madeni ri na ni we economist ni uramenya what that means to global investors na financiers na tondu roigo guo ri I think this year we have borrowed how much? I think 350 billion from the IMF tayari iri roigo guo na tondu roigo guo ri tutikuria mishara ri no uraragi uhoro wa the magic effect impact ya Hustler Fund. I think it's about giving you that $1 billion. Ni ndingihota guthoma kureha mishara na Hustler Fund on the same page. Itiratwarana. Ndiroiga Hustler Fund ne njuru kana ne njega. I don't want to pass judgment. But the toichia kureha when the loans become due. Itinamenyeka iyo ka last week. The government in my economist maigana treasury itinamenyekana uyu ni undu ona tukianjia Hustler Fund ni twamenyaga come May 2023 this loans will become basic siagiro no kana leho exactly riu okay eno no ikorwo shock therapy toguo mundu ucio kwandikite and I hope it is not a shock therapy to prepare you for something else later on. But I think the most important thing ni let these offices ririoroka kuga ohoro cio mathire tika kuga handshake ya ngere ya ngeneo ya thukirie twire program iria twinayo nino no twire atiriri mbeca nyingi ciuraga tukiimport fertilizer tukiimport kina riu ri turenda fertilizer yo ri turithondekagira guku tuhuthirite materials ihana ona that is how we want to no tika kuga always blaming the history without promising anything now and in the future. That's the Mheshimiwa Karanja ta tuigire haha ateti na atongoria na muteti mutongoria tondu ariri toguo professor auga statements imwe ungiruta tari ungithi gwakwa
njira wa Wanjikũ na ciana tũgũkũ ithuothe rĩu gũtirĩ mbeca nĩ twathiĩ nĩ twathira tũgũkũ ithuothe hingai mũrango tũikare ũguo yet niĩ nĩ nithe wa nyũmba ĩyo nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩra andũ aca ona kũhana ũũ rĩ thiĩ ũrore kana ona kũraurĩra ira nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩmera ta thiĩ ũrore kana terere no anjĩtie kumĩra nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũcio ũtongoria na ũteti na ũkũria wa bũrũri ũyũ tukahota atĩa gũthutũkania Njenga wahe irekano njega muno ya Wanjikũ no we ũguo hana na no woka wa park karumia thĩ gaku hau nja arabu woka kwĩra Wanjikũ nĩ kũru agĩkona tarĩ he kĩndũ rate acha tondũ nĩ arakona atĩrĩrĩ nĩ arakona ũrĩa woka nĩ atindage kona inoro nĩ woka na karumia thĩ gaku ke hau nja arabu mere economy ate gutire na numuguko numuko ndio akũhũta agũkiona yona joka ugu niguo bũrũri uhana na nĩ gũrĩgwo andũ makiuga nĩ horo ma gimmicks na ki na kwaga kĩndũ kitagwo rĩu kĩndũ andũ makwagithio nĩ trust na nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ makari nĩ maragũrwo indo gũkũ ngari iria ona ũtangĩona Italy kũrĩa tũrathiĩ gũkomba by the way thĩirie tũrakomba rĩ na ithuĩ nĩ biacara tũrahũrwo ta bũrũri thĩirie tũrathiĩ gũkomba rĩ kuma tũthiĩ tũkari tũnini mũno ona mathiana na mĩithikiri yaku mathiana mĩithikiri gũkũ tũthiĩ na ngari 8 mũndũ ũmwe na tukauga na employment twandĩkĩte cihũrĩte andũ cirorete mũkawa irio cirugĩtwo mathi kũrĩa kamũira manjĩrĩirie wĩra we are wasteful handũ ndĩrarĩ pasaka ĩno ndĩraiga andũ makiuga saba tũrarĩa kĩndamwe on takidini tabũrire tũrarĩa ona kũrĩa gũkũ tũrakĩrĩa ũru tũrarĩa atĩa tarĩ kĩrumi andũ marakĩrĩa ũru nginya bũrũri ũyũ na ukaiwa ata economy thũkĩte kwe njĩra economy thũkĩte kwe nĩ mbũri cigana cia thinjũ andũ mararĩa huta ta mathakari rĩngĩ nyama ũrĩa cirarĩo na thĩinĩ wa mararĩa ũguo rĩ kwĩna angĩ matarĩ gĩa kũrĩa in the same country kwĩna angĩ matarĩ gĩa kũrĩa hau nĩho leadership yũkagĩra na nĩkĩo na kĩrĩkanĩro kwĩranaga arĩa mena ciore hai mwareheri nginya na arĩa angĩ rĩ tũkarĩanĩra ithuothe tondũ o mũndũ he kĩndũ korwo nakĩo na ũrĩa ũngĩ kĩrĩa wĩ nakĩo hena kĩngĩ ũtarĩ ũrĩa ũngĩ ena kĩo ona waka thĩinĩ wa mawĩra we nĩwe investor no nĩ ũkwenda aruti a wĩra tondũ aruti a wĩra acio mangĩaga kũruta wĩra wĩra ũcio ndũngĩthiĩ na mbere ũka thirikari magĩte kũrĩha thirikari nta ũkorwo wĩna ngari ũrenda kũmĩingĩra ĩthiĩ na ndĩna maguta you know that's what it means rĩu rĩ macio mahĩtia manene mũno marekwo kũrĩha mũndũ na waga kũrĩha mũndũ ũyũ mũcara mafengi standing orders cia rũgama mafengi nĩ marũgama by the way public service ũngĩaga kũmĩrĩha mũcara kaba wagĩte kũrĩha thirĩ nakũu ũcio nĩ wanja andũ ndiũ nĩkĩ gũkũ ndĩrauga atĩrĩrĩ wambi ũkerora we nĩgetha he karũgano keragwo atĩrĩrĩ mũtumia na mũthuri na marĩ na ciana 10 na kamũtu karĩa karĩ kuo gakima karĩa karĩ kuo karĩ gakũrĩo nĩ mũndũ ũmwe no ũngĩarĩire ngima ĩyo ena ciana 10 mũtumia hau mũthuri haha mũthuri ũĩ kũmatha no mũthuri gwagĩtuka ũguo gakima nĩ ka mũndũ ũmwe no ũkũrĩa njenga bũrũri ũyũ rĩ tũkuga atĩrĩrĩ reke njirani arĩe ona ti family ĩno no ũrĩa kwagĩrĩire mũthuri reke arĩe nĩgetha agĩe hinya wa gũthiĩ kũmatha rũciũ tũtikararĩra rĩngĩ rũciũ tũtikararĩra hau nĩho gĩthomo gĩkinyaga no andũ angĩ nĩmagũkwĩra atĩrĩrĩ kaba mwana ũrĩa mũnini arĩ agũkĩrĩa na inyuothe mũtikarĩa rĩngĩ to mũthuri rũciũ agũkĩre mũhũtu ndena hinya wa kũmatha ndena hinya wa kũmatha ũguo nĩ kwaga kũrĩha public service no nonga nĩ gimmick na nonga nĩ gũcerwo macereirwo county governments hena ingĩ cikara mĩeri 6 citarĩ ciarĩhwo koguo national government okorwo nĩ hita rĩa mbere maracama rĩ okorwo nĩ hĩndĩ maracama rĩ reke macame rĩngĩ tondũ county government nĩ njũĩ kũndũ gũikaragwo makambuni mangĩ maikaraga nginya 6 months nginya state corporations ingĩ nĩ njũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna angĩ maikarĩte mĩeri 8 matarĩhĩtwo mũcara na mũndũ arokaga ũũ akarigwo nĩ ngũthiĩ wĩra kana ndigũthiĩ ndĩna thiĩ gũkũ na ndaga gũthiĩ rĩ mbeca ciakwa nĩ cikũrĩra kĩreke thiĩ tu a lot of depression which is happening around no ũtongoria haha
Kenyans ni marĩ na opportunity niki githurano gĩkoragwo kuo ni opportunity ya gũcenjia leadership na kuona mũndũ no ũyũ ũngĩtũrĩrĩra no mũkenya rĩ na nikio thia politics tondu ndiendaga kwĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkorwo kuhana ni ngoragwo ndĩ research live research waria na mũndũ agakwĩra niĩ ndĩrenda kĩrĩngĩria thaa ici ndirenda kũmenya ũhoro wa rũciũ cia oro riu onokorwo nĩ mbeca cigo printwo provided ciothe ni cigo circulate. That's the problem we have as a country. Koguo mehia maria makwaga gukuukirwo ri reke tumari bururi uyu nginya tugie riri na ndirarie na uru tugie mutwe he hindi nginya ona Ngai atumagira ciana cia Israel Babylonians mamagutha magie mutwe mamenye memenye akiriho tukinyite. Politicians ne best bet na matiroria uyu warutako bururi uyu the muici munene ne ukoragwo ukioyo ne wa bata muno ti mwalimu muthomu wehinyiririe agithoma mabuku nigetha ugi ucio apass to the next nigetha ugi ucio apass to the next kuya uri uraire besha nyingi ucio ni uratugu now ni undu akwaga kumenya ri makona ni undu mwega muno mageterera he hechinae na niguthira turathira andu matirari mathaici very wrong andu matirari meterie kuheo wathima counties andu othe marorete biashara either maheo bira ni governor kana mahure deals ko ni direnda at whatever cost does it matter ginya morals gutire riu handu tuthi to the main kindu kiria gitumaga production na toma production to produce ndo the industrialization to ngire kugia indo ugu value addition uyu uthuri arauga professor otherwise to oguo ni tukwihura na ruthanju na twi haha bururi ni by the way no igwa tadaria ta demo maku sha tondu andu aya ari ni itu na ni ithui tukiregeta kuona tuthio na mwena wa githomo githomo haha ndiraiguire kiarirwo na ndona junior secondary gikiro no andu matiarorire the cost of implementation turakomba to implement kindu turari na kioniki turakomba mbeca tugoka gwikira education system nigetha ati kugie na junior secondary ukona muciari aratumira ngiriga na rimwe kugurania and yet it was a go through thoma 6 7 8 rekia othie irawa ine ndari na detireshana shakwa ndashira reke tushire githomo kiria ndiramuthomithia inyui ndiu kana ni mukeriha ni the very practical thing wa maisha githomo kiria ndiramuthomithia inyui ndiu kana ni mukeriha ati fithi ndiu becha cigana ni ndathomithirio na basari githi university basari ginya university ni ndoyo kuria marima maria ma basari kuria kwa dean of students na kamenya kwa hideo ni chacha tometaga chacha roni na roni rwakwa ni ndarihire tundu nie ni rwandeithirie rwari rwa bata riu ginya ngorie ciana ciakwa na arata tundu mutindekaga baba wanyu nao ni middle class magakena makimurihira ma hundreds of thousands of fees besa itaragweteka ugacokia ri na gutiri na wira no ngakimera ni ngukimufundithie kaundu kamwe ndirio na inyu mukuukirwo mutige gwitagia tu tundu rita akorwo kana undungi bururi uyu na no turorete standing orders ni cia bounce cia fegi tundu wa mundu kwa kurihwo niguo no maundu ma mothe marathi niki tundu gukombago andu makarihwo but I think ni reality check owe shoke wauga irekeka reke ikike tundu ariri bururi uyu gukombago kuma constitution ino juga andu makiwa constitution 2010 ni ndimiroraga ngamirora ringi hau niho twaikirio ndwano tukinyitu ta bururi henda kemwe kamwiro hu shokete niki deda gwirio county government cigioka na moyo wake Kibaki ni nyonaga hari na huruke wega muthuri ucio nionire inye no constitution murenda no yo murenda ni ngumuhe no mumenye haha economy ya Kenya ndege sustain governance structures cia constitution rugamira hau ni ndenda tucoke muno he muthuri turaikarie nake o haha kimuri-ini giki arauga no nginagia kumanagia na riu county government ya besenyihio
ciambe cieherio na aracoka aratoyo horo wa nitugerere gacira karia kageragirwo ni mamea weheria county government ici ri ndwayo othe mararutira governor uyu wira sorry tondu niguo acha ni ndikona thina niguo wira ri ukorogo wikuo gukera no atiriri ntwagirwo nitucoke thutha wa hema turanie angikorwo turahuthira ciringi egenege bilioni 700 kuri hanari ni atia tungika tunyihie thogora uyu na no tugukaturania atiriri turarie horo wa itemi ria onjoria hari utonga wa bururi nake mwonjoria uyu egukurio atia niguo ahote gukioya bururi uyu to riria turorania thirikari no na thirikari egwika atia na thirikari agirwo ni gwika atia ni wega tumenye thirikari ni nie nawe kuguo atongoria kana onjoria ni omekuoya bururi uyu reke tuikirie SMS ni nyingi muno thogora wa kuonjoria kwanja mwena wa production wi iguru muno ta thitima na mai ci iguru muno demo mocu ngoro ndukamuca muno ngoro mundu witwo Nixon ndugire kuma kuria Kindaruma ucio giakawa good morning. I always ask myself, must the government create a budget that's beyond the means of the nation to sustain it? Why can't the government devise a way of first collecting the revenue, then budgeting in what's on the table? But the reason why do they have to surge the budget? Or is it because of corruption? No ari horo wa individualism. Individualism. How do you budget for what you don't have? Rogamira hau rekei tuikirie etsoke kaida tari kone namba itu ya SMS ne igire inyanya nicio tugukorwo hau no tugukorwo ukioya SMS cianyu tuikirie soke kaida gatari kone Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a Kibunda of products. Get Kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hii imeenda kabisa. Mimi ni Emmanuel natoka Bungoma but nafanya kazi kaunti ya Nyandarua. Hii mchezo nilisikia kwa radio, mtu wa kwanza akishinda shabiki.com. Pia mimi hapo ndo nikaanza kushiriki. Mimi nilipata game 11 na nikawa mshindi. Nafurahia sana siku ya leo. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Gitumi kiria kingi gitumaga mundu agie na sense of entitlement ni kwaga gwitaũkwo we mwenyewe, na kwaga gwitaũkwo ni kuga atiriri ni waga gwitaũkwo ta mundu kiumbe. Akorwo gwi thina munene ni mundu ucio tetaũkĩte, tondu haha niho wonaga mundu arenda gutamburwo ni andu othe, na ni mundu wiguaga ta mwina thiri wake.
twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong iria tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndatheca Grosspine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩna cio rĩu nĩ thia handũ ngeto MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu. Spenza. Na nyeupe. Spenza. Yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Penza, tulete familia pamoja. Guga kana fall armyworm ni gumirio rimi wa bebe go kufururi-ini. Guga ikiaga kurorwo kuri oro tene ni ithukangagia bebe ciaku na gucungiririo nyihu wa magetha. Niguo utorie guga urabatara kuhuhiriria Belt SC480 maita meri. Ihuhiriria ria mbere rikagwo riria wona kigunyũ na ria keri ni thutha wa thikũ 14 kuma ihuhiriria ria mbere. Huhiriria Belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwaini. Belt CS480 nironeka grofeti niyo gukwiriirie. Belt SC480 riu nironeka na ithimi cia 250 ml. Ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ. Hi Mike Kimuri, nina swali. Inawezekanaje KRA ikusanye 2.1 trillion na sasa ni 1.5 trillion? Ni wazi Goldenberg imeanza, Steven ikiwa Nyandarua. Ngatho nyingi muno, maoni mando makome maige. Enjoying the show, enlighten the nation people kabisa. Thank you very much for this wonderful show. It's a high time us as individuals started looking at things from our own side and not waiting for the government. You have said it correctly. We are the government. Hajenga athuri acio mararia matondo ona mutumia agetigwo ni muthuri wake ndangetiga ciana ikue ni ng'aragu tondu ni atigwo. No nginagia athie na mbere na mwihoko. Jenga Kenya ina indo no turi anime nituo tuingi. Elijah nake aratwirora Mumbatha nake okoria. Hi Mike, unga inashuka bei siku gani na maisha imekuwa ngumu? Nake okoria, can we talk about capitalism? Atoria meroreire mitambo-ini rucini rwa muthi tondu o mundu ara itemi riake ria gukuria bururi uyu rigakinya handu kaigua o riri muranyita muno uyu ungi he mungi nake guku uroka kumuraga ngoro na kumuraga mwihoko. No Professor tukoria, hari mundu kiumbe nie nawe riria tugutiga kwirorera bururi na tuge bururi riu gukinya haha ni atia tungika kunyita itemi ria gukuria bururi uyu? Kiuria kiega na twana discuss uhoro ucio sometime back.
na mundu ucio agweta capitalism no eka wega na mutongoria wa bururi atakorwo akiariria bururi ni njui mamwe ma maria agukorwo akiaria no maya turaria haha challenge iria nene muno na nindirahoyaga ngai hindi no ya CBC tiga yateng'eririo uririkane githomo giki gitu ria tukiui ni kindu twa inheritire na ndanakwira uguo ringi twa inheritire kuma kwi muthungu ndathondeka githomo kiu gia athondeka tuthondekeire system uyo nigetha yuke itutue kiriendaga tutuike agitwatha na ngionaga ona ciana ciake ciathomaga kingi inywe mugathoma kianyu nigetha mugatuika ndungata ciake muhote kufit in this economic system yake ya ku exploit resources igitumagoki Luraya niguo ndukana tuike kindu mundu ngiciria handu ha ndue macani maya magitumaga Luraya tanu ni andu aingi muno makena muno indo kana makihuthira kindu iguage ni kia Luraya ona ni egukwira jacket gaka nika ndagurite inde njiriga room na you see tondu the githomo kiu giari gia gutu socialize tutuike servants ega a muthungu na kiona na African Union ya Europe, United Nations ya formo volume 1945 kiria giatumire ikiformo na kugia General Assembly na kadhalika all of African countries were colonized na horo wa decolonization ndwari agenda ya General Assembly kana United Nations whatever Security Council ni kuria andu aria mathire kurwa Bama na kuria kungi monire wait a minute we can deal with this fellow no to socialize to muthungu ni ta ngai so society ria tukoretwo nayo since independence during the struggle na after independence tukoretwo na society itaitikitie that is why niturenda interventions cia kumonia maundu ni possible taria kurageire covid tutietekagia maisha ni megukorwo menomo tukirora TV ni andu magikua Luraya na kuria kungi but step by step we became self reliant tukoretwo to socialized ati githomo kiria tuthomaga tariu ni personally ona kuria thomithagia university ni ndiheaga arutwo continuous assessment test egoikara thi hau eke kigeranio ati ni continuous assessment dimura kwenda uko nje we identify a problem come with potential solutions and tell me why they will work nigetha ngeta korwo mundu uyu agraduate imari akathi gutuika ki na kadige kwaria muno makore ngekagai but we need to first of all start with the education system teno CBC turoiga ri ni methomete logically ni njega no twagireirwo ni tariu Japan na Germany lower classes ikoragwo ihana play schools ne play groups na makoragwo nigetha mind ihote kutherema from the earliest whatever stage ugacoka riu ukajia guthoma na indo locally produced and so forth you start creating things when you are small no go to socialize na consumption not production such that wakugikorwo ukiria indo imported to Spain ciothe uiguaga wi mundu wa fata muno ndugigua guilty ukioya haria shelf ine ya supermarket itunguru ciikiritwo chupa ikoreirio Spain itunguru nomo na iturite kiria igekirwo factory kuri icokeire iturite for 6 months andu ho kure kingi kipakitwo na mboga na neti haha gikureirio Ruiru so that reawakening dio kana no ehote ku happen na generation ino twinayo na ni ati atureka future generations nigetha ciehere kuma ukombo-ini ucio no cio noguo ngituma
no moiga atiriri tutigũcoka nĩ ta ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na ũhoro wa rĩu nĩ nyonaga mũndũ akanyua maĩ na cuba ya plastic acoka akamĩikia nja na aratwarithia V8 akamenyuguta aratwarithia V8 akamĩikia na kũu nja ũkarigwo mũndũ ũcio no aremwo nĩ gũkirĩrĩria kũiga cuba ĩyo athiĩ amĩdispose ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ta imagine profile ya mũndũ ũcio ũngĩtua kũmũharĩria maũndũ rĩngĩ megiĩ environmental consciousness. Rĩu nĩyo ndĩrakwĩra ũrĩa tũcializetwo rĩ, na nĩkĩo wonaga when it comes to even electing leaders, kaingĩ tũrora mũndũ ũrĩa wĩna kanyamu ka mũndũ ũrĩa ũkũhurunja kĩrĩa bia wega tũramũmĩca ratiri ĩrĩa tũramũthima nayo rĩ na rĩmwe tũgatuĩka very myopic tũkoiga mũndũ ũrĩa wĩna cio nĩwe mwega tondũ ndegũthiĩ kũiya. Nĩ kwĩragwo kaba tũthure gĩtongai tondũ but we failed kũmawĩ ratiri-inĩ ya rĩrĩ no ũratwĩciria na tũkamũra tũkona kahinda ga ta mĩaka ta 10 mĩhĩtũku rĩ nĩ atiĩkĩte nigetha na iko kuigua ngereire andu ta Kivutha Kibwana tutioinanie na Kivutha but wa murora na wona contribution ĩrĩa mekeire bũrũri as a professor, as a leader, as a whatever activist wacoka kona wĩra ũrĩa aruta harĩa kũrĩa Makueni wacoka kona atĩ nĩ kũru tondũ twekĩrire na gwete harĩa constitution tũkwaragia tondũ he kaũndũ andũ magĩyo nĩ kũnyitaga constitution of Kenya 2010 uririkane twajirie kufight rĩrĩa Moi arehire horo wa Murorongo 1988 hebu nĩguo twakinyire handũ tũkĩona rĩu ũyũ nĩ atororokia tondũ mwarũgamaga thutha wa mbica ya ũrĩa mũrenda nĩgetha rĩrĩ ĩno secret ballot ĩthire yehere atirĩ secret anymore rĩu hau nĩ hwakinyĩte harĩa ho ũkũrũgama thutha nĩgetha tuone ũrũgamĩte ha na still hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa karaini gake karĩ kanini agatuĩka nĩ ahota yona andũ meumĩrĩtie magathiĩ raini-inĩ ũrĩa marenda njagathi igatuĩka kĩng'ang'i hau nĩho rĩu ũhoro wa ciama nyingĩ wakĩanjĩrĩirie na tũkĩwanjia tũgĩũka na itetu now tukĩanjia gũcenjia constitution ndũ agĩũkire 92 na agĩkate akĩoya rĩu tamu ciake igĩrĩ tugĩthondeka constitution ye handũ twathire overboard tondũ twamĩthondekire with more in mind nigetha tukahota gwathana nake nakĩo wona tũgĩkĩra president tũkoiga ndũngĩbuta deputy nĩ twacenjia harĩa ha VP ndũngĩbuta deputy nigetha Moi onehera ũnene-inĩ arehe stooge yake rĩ na ithuĩ tũgekĩra witũ wa gũceka gũtika na rĩu powers tũgĩgĩcikania ũrĩa twagayanirie na kĩ rĩu nĩ twarĩirwo nĩ kaũndũ kau na nigetha resources zithiĩ wega Moi kana andũ ake matikana huhume area fulani cia bũrũri rĩ that was our thinking ya devolution nonyita Kibaki before kĩrĩa devolution yũkĩte 2010 rĩ matiakĩrĩte nyamũ ĩno ya CDF rĩu nĩ twamakĩtio nĩ Moi mũno na tũkĩthondeka constitution with Moi in mind rĩu rĩ exit Moi rĩu nĩ tũratigwo na nyamũ tũtaramenya wega haha kĩrĩa twĩtigagĩra tondũ rĩu hatirĩ tondũ ũrĩa na tũgĩkĩra districts iria ciothe ituĩke devolved units nigetha rĩu Moi ndakahota gũtũhũma rĩngĩ na resources iria thiaga kĩ direct and so forth korwo nĩ twa balance that with future ya bũrũri ũyũ na kwanjia maũndũ sustainable na matararĩa public resources unnecessarily na no ũtue kuga ũhoro wa region tondũ twĩna senate rĩngĩ warora wĩra wa senate warora atĩ nĩ oversight counties why don't we have a few counties or regions
ona ngoro nĩ ikũmi na igĩrĩ ta arutwo a Jesu na representation rĩ tweherie rĩngĩ karĩa ka MCA no menya tũkorwo na MCA maigana anoto no ũrarora nginya caliber I don't know if we can be courageous enough to question some of the decisions you've done before tondũ surely speaking they are not sustainable nigetha rĩrĩ twambe to project Kenya in 100 years thĩ gakorwo ĩtariĩ atĩa Africa ĩgakorwo ĩtariĩ atĩa Kenya itũ tũkenda ĩgakorwo ĩtariĩ atĩa now tũngĩbanga atĩa kuma hĩndĩ ĩyo coka thutha nigetha ciana citũ rĩ tũreciria magakorwo na maica mahana atĩa what do we need to do tha ici tweciria na taguga ũhoro wa gĩthomo rĩ nĩ kũrĩ difference ya qualifications na competence ithuĩ tũrĩ andũ tũwoshipaga qualification degree certificate atĩ na tũkuaga wĩra ta society ĩna thirĩ wakuwe nĩ ũndũ wa gũthoma ĩkũhe wĩra wĩra akĩrĩ ta o ũrĩa ũngĩhingũra nduka ya kwendia thimũ teno ũkendia niĩ nyendagĩria my university services I've trained to feed to provide services iria university ĩra require no handũ ha kũndĩhaga mũthenya rĩ ĩkacokanĩrĩria ĩkandĩha mũico wa mweri it is a sales transaction ndĩrĩ na ngũrani na mũndũ gũtuĩka self employed so glorification ĩno ya qualifications tũtekũrora society itũ nĩ challenges irĩkũ ira face nĩ irĩkũ recurrent na nĩ irĩkũ na irĩkũ itarĩ recurrent nĩ tũkũ build capacity ya kũdeal nacio nonyita nigetha rĩrĩ nda tũkoiga mũtu nĩ ũgĩire goro kwĩrĩ muona njugaga nĩ ona no nyende ũkinye mana mũtu ũyũ nigetha twĩcirie atĩrĩrĩ wait a minute mũtu tondũ woima ũguo rĩ na nĩ ngwĩraga ũguo kaingĩ no nginya tũrĩe ũrĩa wa kũ-import mbembe kuma Brazil na Zambia na kũrĩa kũngĩ gatũtangĩrĩa ngima ĩrugĩtwo na kĩndũ kĩngĩ no igua ĩno socialization rĩu tũ-associataga ndũma na marenge na mĩanga na horo wa backwardness na thĩna na kĩ na kĩndũ ta irenge is one of the richest foods you can have irenge no rĩu tũra-associate na poverty na wagi na tũratinda twetereire thirikari ĩtwĩre rĩrĩa mũtu wakĩrĩ ũkagũa ithuĩ na twĩtera ĩngĩ ĩna nduma mũno the government will not provide solutions ona discussion ici cianjĩrĩria na opposition na kĩrĩ andũ no nginya tũikare thĩ na at the community level and ask ourselves kwĩna family irararĩra gũkũ na kadhalika na kĩ what do we need to do at the community level escalate ũrĩa matwĩraga bottoms up that is what I expect them to do nĩ atĩa tũngĩhota gũthondeka ka village economy nĩ tũra produce indo tũra consume o gũkũ icagi-inĩ mĩciĩ-inĩ and that is how economies grow that is how Germany grew that is how France the French whatever economy grew tutige kwaria bottoms up o kisiasa we start growing those economies tuge atĩrĩrĩ na ndanakwĩra njenga gacukuru karĩa ke haitũ getagwo Karega primary rĩ no kahote gũ-consume indo irathondekwo nĩ Karega community na karĩa kangĩ ke harĩa Bũgiti na karĩa kangĩ ke Gatũra na tũraria primary they are centers of consumption tondũ no nginya ciana icio irĩ na no nginya ciĩhumbe ĩtũngiuga atĩrĩ githĩ atirĩ tailors andũ mena tailoring whatever nduka cia gũtuma nguo tũtige thĩ andũ arĩa mekũgĩra ngora Thĩka moke uniform ĩyo tumĩrwo hau na ndiroiga tũime andũ aya me Thĩka kĩrĩa andũ aya me Thĩka rĩ nĩ matume nguo citũ the community ĩno ya around ĩke atĩa to support those local economies na andũ acio mekĩra mbia mũhuko indo icio ndĩragua mĩthemba ĩyo ya irio rĩ tũngĩhota kũ-feed na the local food iria tũra produce comfortably
ndararikwa ndawa cia kuhura na kadhalika twajia kureo thukuru no ikureo micii then you escalate it whatever upwards nigetha riri that is the only thing that can empower us netuhe ta hinde ya covid niguo twamenyire wait a minute tweragwo ndawa nicio iria irathondekwo ti available cia Africa de tutiathire kuria kiria ndimo na kiku exactly and that is why haria thire tumajia kwendia ndimo haria ukiringa Thika Darasha Shania hinde ya covid no na covid ya kithira tutiatigire no marendia na no turaigura tukianjia ko appreciate mithembe ĩmwe ya irio na tukianjia kuihuthira na tukianjia gutuika conscious no horo wake immunity ni tutibataire gweterera covid ingi tugio ni kurealize atiriri awa ni ithuĩ tukuhota kwihonokia haria turi thaici na gutuika more active at the community level ni njui ni tuko tuki adikitwo amohoro me kuria kundu gugwitwo thingira wa iregi ndaitare ndaikemwa mheshimiwa ndaikemwa tu jikirie na rua jokererie Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Shamba ni title. Nayo kampuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora na cash ni shiringi 260 kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ika kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti shiringi gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero iru Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ciahanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Uguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Ya tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound. Jerere tugaga ni gacicio karitho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria. Ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukorwo ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Asante sana. Togathi na mbere rucini rwa muthi. Thank you Jenga. Nyodo andu acio ni mararehe mwihoko wa rucio kuri ciana na ciana citu. Muthuri ucio Professor Aria uhoro wa ma githomo kithomo kiu kibere ni githomo hatari gutire skills ona mundu wa university ndari undu ari ati university warehe mundu na nturamona guko amweta ena githomo kingi muno kia mabuku no amwira nyita kamera iria
akamenyita einie. Hello Mike, always tuned, thank you very much. Geithia athuri acio muno na ni ngatho nyingi muno ni kumarehe rucini rwa umuthi. Ni maratuthomithia, ni tukwenda kuigua muno makiria ona uhoro ucio wa county governments. Do we need them? Niguo aroria. Ungi nake akoria, thank you Mike. Bururi uyu ndwari hakuhi bururi uyu ndwari tayari gukorwo na county governments. I think we should go back to what we used to be, and a lot of things should not be devolved. No higura asira ando ingi muno marathikiria makauga muthuri ugwiciria ni agirwo no gwitwo ajie kwandiriria horo wa county governments ici. Ni twari tayari bururi uyu gukorwo tugithie twina thirikari ingi 47. Ni twari tayari bururi uyu gukorwo na ni gutwikaga ona mheshimiwa Kibaki nionete akona referendum ino murenda ndikwamba kumuhenie ndikuo kegoka nie ngehera uria ungi ugoka niagatindikana nayo bururi uyu twita bururi wa withidi ni twari tayari gukorwo twi haha turi riu naho niho kiambiriria gia thina na maroni kuma hindi yo cikianjiria na twaga roni turehe mishara na mishara kirihwo he maundu maria mekagwo nigetha riu wira ugithi na mbere riu tukinyite tukona kuoya maroni ni right itu ta bururi warora county government they know implementation of the constitution 2010 ni kwari gutikana koro na provincial administration no president already akiona you cannot do without provincial administration ko makigera kawaru magicenjio maritwa ndukaikorigana ro bururi uyu handu he cifu ni hari ward rep wa governor meka marutaga wira uriku handu hena sub county administrator DCC no hari two people na mathia me ground maga clash waste na tiate ni waste ndungi mundu mo agikorwo atakiruta wira ucio ri he ndungi agiruta ngai ni akumuhe kaundu kangi agika no tundu othe ni andike me hauri mathi kuguthana ucio niguo thina uria atutithikagira wiitikia we live in denial now kwe model iko how while live in denial the next thing tukuingira depression na twagiririe tuhituke tuone depression ni weria tumehituke to accept na twethe kihonia uhoro wa kuga bururi uyu ni mutongu no tuthenirie ithui riu twikuo no bururi uyu ni mutongu maundu maingi muno tungeka maingi muno kumoremi kuma land policy ukaginya land policy nduire njugaga mugikuyu eanaga na broti maguta mugikuyu eanaga na broti maguta ndangihota kurima nikio rauga egikomba ithe ndu mutianjiria kwari horo wa gikomba nikio murauga egikomba na gikomba gutire gikomba gutari na China na gutire China gutari na dola no na muthiuruko ucio koguo mugikuyu nyumba kira giterenge-ini yenyewe yeyoha yethinia na mugikuyu ni uria wari mutongu kuma tene ndahoyaga nginya irio na mugikuyu ndaheagwo mbeca nigetha koguo mugikuyu na mukenya nake mugikuyu turu ni etikitio okuria guothe athii cindano ria athii akihura na witikio uria oi bururi ukahana uguo tondu gutiri cukuru itago cukuru itari mwarimu kana headmaster kana deputy tari mugikuyu thiini wa bururi wa Kenya gutiri kundu ndi ndathi ona ungithita na river uthie Garissa uthie ku cukuru ke hau mugikuyu ethiini ndamakorire China ai China kwanja ungithi Gwanzuri akirio TV cikinya makamera maya mothe akira gikuyu mendagia ona thukuru actually ona thukuru nio mathomithia mathomithia nginya koguo handu tukwenda kurora ni kwariria mugikuyu kahora tundu mugikuyu angihinguka wega akuukwo thengima ona ungithie Los Angeles ndathire ngiaga parking ngiro ni muthungu wari na ithui
You're from Kenya? Gimera, yes. Kamau, come, Gimera, yes. Akijira, just shout Kamau in your own language. We will get a packing. Mwiko no uria. Na nitwenda nite. Nide ugire Kamau. Gerwa nyoba weko. Mundu ari hau akirwa. Thii ndigukwirite mundu uria tukuigire packing ino ni oka ndwehere. Gerwa nyoba igira. Na no Kamau. Los Angeles all the way around the world. Mugikuyu akiku. No riu ha turore. Mugikuyu nake ariagwo no. Ni mutongoria wake. No sho atongoria. No amutongoria. Na turore atongoria tukuma tene kau uria tuthiite. Na ni haturorera makinya. Ni toka hatwero devolution, ni toka ntwero ki, ni toka twero ginya devolution is still very expensive for this country. There to you US ni devolved governments. Why you are California is bigger than Kenya 10 times, even in its economy. Nacho ginya makoragia bebe cia cia kure na cia ku export. Goku Kenya ri. Niki ithuĩ nĩ importaga mbembe citũ cia kũrĩa. Kai tutarona twĩna thĩna. We are colonized. In fact, colonizing ĩrĩa tũrekwo thaa ici nĩ njũru mũno. Na andũ arĩa maratũmĩrwo maretagwo atĩ hĩndĩ ya siasa nĩ tũkũnia. The exact mindset in rĩa andũ anyu. Na nĩo tũrarĩo. Nao magaikara maica ma heho. No ningĩ bũrũri nĩ mwega ũyũ. Kwĩna mwĩhoko. Mbura nĩ kura, mũndũ nĩ areme hau hake nja, mũndũ nĩ athikĩrĩria Inoro TV tũmũtare nĩgetha akuo hanini na amenye ikinya rĩrĩa agĩrĩire gũkinya ti ikinya rĩrĩa rĩnene gakinya gaka kanini no akorwo nĩ naha athiĩte arorete ku true north yake rĩ nĩ kũ true north ya bũrũri ũyũ rĩ ĩkũ tũrorete kũ maroni no mwaka moyo waste no egothi na mbere tondu waste ya intrenchirwo thiini wa bũrũri ũyũ na reke ngwĩre ũngĩthiĩ mwena wa bengi tondu nĩ ndingĩrutaga wĩra nginya mwena wa mbia constitution no he handũ twahũrirwo he handũ twathakĩirwo nĩgetha tũtũre tũkombaga so we are a candidate wa ngomba no amenya wanengerwo roni nĩ harĩ interest we ũngĩendia thimũ rĩ biacara rĩ he profit ũthondekaga rĩu hena andũ makoragwo metayarĩ gũtwenderia mbia ithuĩ Kenya we are a ready market of loans so no mwaka twĩyũria atĩrĩrĩ maroni maya rĩ tũkamatinia rĩ na covid magĩciria ũrĩa meciragia rĩ ĩgũtũteithia tũkĩona haya nĩ tũreyona he maũndũ tũngĩka na tũteithie njiaro ciroka na ma stress manyihe tondu thaa ici ona universal health coverage mĩrimũ ĩno ĩgwĩtwo mental illness ĩgũkorwo igũrũ mũno ũrĩonaga handũ mũndũ arathiĩ akĩaragĩria na nĩ ũndũ wa ũtongoria ũnjũrie ũhoro wa ũtongoria na ũteti nĩ ũtongoria harĩa ũkahota gũikara thĩ ũkarora haha tũrorete kũ Ngai tũteithie haha tũrorete kũ twĩyohe mũcibi tũrĩage ũngĩthii mabũrũri maingĩ ona US andũ matirĩa maita matatũ kũrĩagwo rita rĩmwe no bũrũri ũyũ tũrĩa rathime tũrĩa kũnyua cai rũcinĩ ona watha inya gũkũ nĩ ũcereirwo no tũkũnyua tũtigũtiga ranji tũkũrĩa thaa 10 hwaĩ-inĩ no hena andũ angĩ marahũta nginya matirĩ gĩa kũrĩa naigua nĩ ũroria mũrarĩa ranji mũrarĩa nyama na no kũrĩ ũrio mũndũ no aroria tũkũrĩa kĩhwaĩ-inĩ no mũraria na nĩkĩ nĩ kũrĩa tũrarĩa ndwagĩrĩire kũrĩa ũguo ona nwagĩrĩire gũkorwo na huhĩrio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ndũkĩgũrũka nĩ kũrĩa no o ũguo bũrũri ũyũ hena arĩa mararĩa rĩ hena angĩ matarĩ ũtongoria ũkagĩra hau ũrĩa ũtararĩa na ũyũ kwĩna nyingĩ rĩ tũtakuga thĩ cia nja na gwetha indo cigũka rĩ andũ aitũ tũkũrĩa atĩa twambe twĩhũnie ta bũrũri and it is possible it is possible he kaũndũ professor Gwetana no nyende ũtwĩre economically thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ right now kũrĩ arĩa makĩhũra biacara ici cia VIP security na maũndũ marĩa mangĩ wĩra wao wĩ igũrũ mũno nĩkĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maumĩte US aya Chamber of Commerce ya US mokĩte gũkũ makicaria mĩeke na mĩanya ya kũruta wĩra na nĩwona aingĩ ao matirenda gũcoka kwao tatwĩre economically thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
Ramani Shate, Nikio Marona, if to Tarahota Kuona, Naniki Atogoria, our Marona Goko, Atogoria to Matarimanagu, Kiro, Kanagoto, Kiro, Reugide. For you, we besa. Nanikio Gia to have Oroni, to the Nitokuri Haroni Row, na faida. Kogo, Quema for Majari, one customer mwega. No nigini to get a quiro at lady, Niginaha. Zinore within your furry. Aria Marahota will make benefit in a Maudumaya. Na devolution here, Haganiga Maudu more than Magai Kurukanaku Kiada. No Maudu Marege in Nairofi. Maudu Marege Besses in Nairofi. No Siregade. Nanikiona, you wish your VIP mocha. Mauka Nairofi to the Nukumaudu Mother, Ma Africa. Eno Anago Kiadeno, East Africa. Biasara Shiraho Nairofi. An opportunity ekumuno thini wathi utiri kodo ogethi uigwe wi mukenu thini wathi no hote kwigariura ki biashara ta Nairobi eno ona tugikayaga ati ni kurathi niki ni utongoria tukwenda turore atiriri imbeca ci turathondekera haha ri uria wina kuria Naikuru na kuria kianda thufukia ri aguteithika atia mundu witana riva aguteithika atia mundu we meru na kuria mirai-ini ri aguteithika atia otherwise tukoro na generation egukoro na haria haguthuka muno ni haria hari ikinya ona we wina ngari yaku nene ugithii kundu kungi mauge uyu ni utuirio turite tutire tondu urie ndacio tutire aneo maturiaga he hindi kuri kinya bururi uyu wahituka handu na Prado na ngari nene ugatuka you are the target tondu niki tondu inyu ni nyume kijatia inyu ni nyumu turite no tongoria he undu ngirorwo ithuothe tukorwo tuiganire na tukorwo turi akenu tutige uteti muingi wakorora rucu ngathurwo no tanini ndiroraga ngathurwo no ucio ni Ngai uwe mugigathura ni ngamurutira wira mugikaga guthura ri ni ngarutira muingi wira na no muingi ngira kirutira wira koguo mathina maria meho warora muno njenga thiini wa bururi uyu we need to think different ithuothe twigathe tukire na tutige kuona thirikari tondu thirikari ntwaheirwo chance gwikirira tukwenda na ni tondu niyo turekerire ri tutige horo wa denial tondu wathi denial tuguthi depression na no makuria no makunywa koguo ni ithuĩ twibange tumenyane tuikaranie tuthi na mbere na muturire au no turi no bururi uyu no wagira no wagira utakwagirite twambe tweherere tondu kindu kiria ndirona andu aingi mena kithai ni denial na toma denial tuguthi depression kwaga gwitikira ati bururi uyu ri hena kaundu ndona muki advertise ha imenda imenda kama imenda kubali imeenda ndu karathi shora tugwibanga atia ni tuguthi wega andu aria megikomba ni marore ithabu yao ni maroni ati ungi mangika ukuritie uhoro wa gikomba na biashara ici ciothe nini andu marikuo mundu ni arore cost of production na ni arore niki kingi angiedia aguri mekuo ndahitukire handu ndona muthuri ungi akendia athondekaita karatathi ka advert uguo akiuga men vest andona mundu nereciria vest cigigithondekerwo Nairobi ino na enderia andu kario mwaka ciume China na kuria kungi there's so many things we can do here reke itajire gwiciria tofauti and we will be able to do well as a country and as an economy no tongoria itu moka mu Kenya gwenda kumwira tiga kuhoya mbia mugikuyu athukiire riria etikiririe kuheo mugikuyu ndahoyaga he mbia mugikuyu ndahoyaga andu aruthiomi ruru rwitu matire mahoya mbia no gutuika riria majiria umenyerere waheo besha ni mundu utamurutire wira wi gombo no atuika gombo yake we no atuika gombo yake na niwe nina niwe yananga kimeciria tondu ria rikwiraga niguo rikaga na economy itu nayo ucio ni mundu kiumbe wakinya economy level bururi witu na ithu twatura tuheagwo mbeca utari undu tumekeire bururi ni gukinye no tukinye handu ona ithu no tuheane tugie gitio kiu na Ngai ni aturathimite no kwimenya na ni tugithii wega ni kurikiriria turarikiriria na undu uria munene muno thiini wa uhoro wothe ni ati mwihoko ti ni kuri rucio rwega na ni tukota gukira na tuthie na mbere no mundu uria turariria ni mwiko to no uraigwa ruthiomi ruru
kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri witũ ũrĩa atĩ no nginyanagia okire we mwenyewe kĩmeciria tutige gũtuĩka atĩ rĩu nĩ twanyitwo nĩ kaũndũ kamwe na haha mũno hotonga witũ wa kĩrĩa gĩtagwo ũkũria wa indo Girigaca mũgĩkũyũ gwĩka atĩa? Thank you Njenga nĩ ũndũ wa itanoka hau reke hutie hanini andũ kũrĩtie nĩkĩ kĩratũma andũ aya American Chamber of Commerce yoiga gũkũ megũkũ nĩ ũkũririkana rwĩmbo rwa Kenya rwainirwo nĩ ambassador wa US ũyũ mũtumia akĩpraise Kenya advise big businesses in Europe and US if you don't have a kũgũrũ gwaku gũtingĩrĩte Nairobi wĩcirie rĩngĩ na nĩ woria kĩũria kĩega mũno nĩkĩ aya marona ithuĩ tũtarona number one nĩ ũronire hĩndĩ news-inĩ tũrakorire ciana cia university cia goro mũno Britain mekagĩrwo assignment nĩ mũkenya gũkũ tuku na no imwe na ici irarutĩra wĩra na thimũ gũkũ mĩciĩ-inĩ na university nĩona kĩrathi kĩa ciana ite nĩ ta fote maroka ũtangĩanjia kũbuata nĩkĩ tũ matikomete metoro maraire wĩra kũrĩa hostels tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ mũthenya ndareka assignment yakwa ĩrĩa ndĩmũheire areka ya mũndũ wĩ Cambridge akaikĩrio kĩrĩa na M-Pesa ngĩũka hau ha M-Pesa rĩ ũnjĩrire twari ũhoro wa Hope rĩrĩa twa discovered or we came up with M-Pesa mũthũngũ arĩ in denial to mũthũngũ ũyũ no nginya ume paper money ũke plastic money ya kandi ũgĩcoka gũka kĩndũ kĩngĩ no ithuĩ nĩ twarũgire ĩyo ya plastic just a very few people who have cards visa card tiga ya ATM no nĩ twarũgire ngathĩ ĩyo. That was a message to the world that Kenya is not a place to ignore. Kenya ti bũrũri wa kũ-ignore na tarĩu he mũndũ wĩtagwo wa BBC nĩ arora ũyũ wa biacara Richard Quest oh yes Richard Quest I followed his visit rĩrĩa okire kũbuata ũhoro ũcio wa M-Pesa no ngĩona mũndũ ta Richard Quest agĩũka Nairobi nĩ mataũni maigana atigĩte. The point I'm making nĩ twĩna evidence ya kwĩĩtĩkia atĩ onogo nĩ tũraigua ta tũhenjekete rĩ kũrĩ andũ mena a lot of confidence na Kenya population itũ nĩ thomu na twĩka gĩthomo kĩu kĩna a lot of improvement that we need ũguo nĩ maramenya nĩ mekuona employees athomu financial system ya East and Central Africa is basically in Nairobi. Yes. Na Nairobi nĩkuo gĩkorwo we connected na these are the bigger cities for financial transactions and so forth. Na gũkũ na twanegena mũno kĩsiasa na kadhalika we sober up very quickly na tũgeka atĩa na tukendelea. So we have evidence ya kurealize tuna evidence ya gũtũririkania we have what it takes to lead. Bũrũri ũyũ wa Kenya warĩ level ĩmwe. In fact Kenya early 70s yarĩ slightly ahead of South Korea. In fact South Korea yatũmaga civil servants ao gũkũ mathomere kĩrĩa the Kenya Institute of Administration KIA. How do you run government? Kari hatwatereire kĩriha largely through political corruption, limited political corruption harĩa leadership ya consumirwo nĩ politics na ũrĩa kugĩte selfishness of the worst kind na tũgĩteraini no ta ũrĩa mũthuri kugĩte rĩ na ciana cia Israeli nĩ cia
ciaremera ngai nĩ arekaga ciũkĩrio. And I think we are on the path to recovery. Todo all the signs are good. This angĩkorwo nĩ iroka co-invest na tima invest mwaka ũmwe tano is for the long haul. Na nĩ ũndũ wa Nairobi na infrastructure technology and so forth. Rĩu na ithuĩ nĩ twĩcirie na kũpwa andũ ta magavana nĩ mareciria mũndũ ta gavana kĩũria ngaririkanwo nĩkĩ tondũ no tamũigĩre ũhoro ũthire ndũngĩthiĩ makĩria ma tamũigĩre. Can we replicate ũrĩa kũrathiĩ kaunti-inĩ ũrĩa kũrathiĩ at the national level to replicate ha kaunti-inĩ? Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie tũngĩ-review kaunti ici na kadhalika kũrĩ kaunti cingĩkombagĩra national government mbeca. It can be done. No ĩrakĩenda a lot of thinking na mũndũ ũyũ wa kawaida mashinani level a realize nĩwe wĩna kadi nĩwe wĩna capi ya direction ĩrĩa bũrũri ũyũ ũgũthiĩ. Asante. Kwa kwaheri ndagĩtarĩ. Ona ũguo Professor Kĩariũgũ nĩ ndarora ũguo na ndarota kaunti itũ ya Naikuru. Kaunti ĩyo no tũgarũre na andũ 3,200 matakoragwo mandĩkĩtwo wĩra no mekuo. Kuna nyamũ ĩretwo metagwo CHV, Community Health Volunteers. Na thĩinĩ wa Kenya Kwanza thĩinĩ wa meciria ũrĩa universal health coverage ĩgũka. Na andũ acio mangĩnyitwo wega na mabundithio na matuguo wega. Tondũ andũ acio makoragwo makiona family igana rĩmwe. Uonete family igana rĩmwe ri ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ. Ithi to ũmone tũngĩmabundithia wega to tũmone na mahote kwĩra andũ kinya nĩ kĩmera gĩa kũrĩma ici tũthiĩ tũrĩme. Na twarĩ marĩ ithuĩ andũ aya igana rĩmwe rĩ tũthondeke society gaitũ kũrĩa indo ici tũgũcirehe hamwe tũciendie kana factory iria tũngĩka. No amenya bũrũri ũyũ tũtikwenda atĩ mĩaka mĩingĩ mĩaka ĩtatũ twĩ focused wega no tũgarũre bũrũri kũndũ kũraihu mũno. Atĩ andũ nginya wone mena ma factories thĩinĩ wa o family igana rĩmwe cinyitanĩte rĩ icithondeke nginya factory cottage industries. Arafu rĩu national government yoko nĩ ministry ĩno ya kĩrĩa ĩteithia andũ aya nĩ indo irĩkũ mũngĩthondeka inyuĩ nigetha twacioya hamwe rĩ tũkaihũria mbugi nigetha tũrĩhe nginya SGR ĩno. Tũngĩkĩrĩha nginya SGR ĩno tũtagũtinda tũkĩrĩra kĩmbeca tondũ cottage industries cingĩkorwo ciĩkuo rĩ mbugi cigĩũka rĩ citigũcoka ci empty cigacoka cihũrĩte. Ĩyo nĩ balance of payment. Ona dollar rĩ tũtikarĩria ũhoro wayo ĩgũikũrũka nginya 90. Rĩu nĩ meciria macio tũkwenda rĩrĩ njenga tũikaraga tũkĩaranagĩria tũkageria gũteithania. Thirikari nĩ ĩrageria kwaria ndaigua mũthĩ kuria nĩ augire CS makadamia matikwendio nja wa bũrũri for the next 1 year. Tondũ nĩ ũrathoni atĩ thaa ici kiro nĩ ciringi 20. Ciringi 20. Investment ĩrĩa ĩtũrĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu nĩ ciringi 20. Koguo full stop ciringi 200 by nginya ciringi 20. Ũguo nĩ kuuga atĩa broker ciakinyire handũ cigi na broker ti njũru no nĩ tũkwenda rĩrĩ tũkaroraga mũrĩmi thaa ici nĩ arahinyĩrĩrio biũ ũkũgũra iria na kana kũgũra iria kuma kwĩ mũrĩmi ũkendia ũgũthokora ũgĩthondeka mbeca njega gũkĩra we ũige ng'ombe. Why no mũhaka tũkarora no pain nĩ ũragĩa pain ĩno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũcio wa iria nĩ atĩa tũngĩmwĩka nĩ atĩa tũngĩmwempower. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Israel arĩa mathondekaga iria makoragwo mena society no mathondekaga nginya bata ici ciothe. Koguo mbeca icio makoragwo makiona mbeca njega to iria ũkarĩneana ũrĩa rĩhana andũ angĩ magagĩthiĩ gũthondeka. Ũtonga twĩ naguo na nĩ possible. Tũgũthiĩ tũteithanĩtie na tũkũhota na arĩa mekũrĩa siasa-inĩ rĩ no njende kwĩra ona mũnene wa bũrũri nĩ atige kũnengera andũ aingĩ wĩra atĩ tondũ nĩ mekire angĩ no ngona matiarĩ nake angĩ ona matiarĩ nake no kanua. Koguo rĩ tũkorwo na lean government ĩhote kũrun tondũ o ũguo nginya uga ma security macio rĩ twĩna ma CS 50 rĩ nĩ kuga nĩ tuongerera kĩ ma VVIP. Bũrũri ũyũ no amenya by the way we are overprotected. Tũkoragwo na thigari nyingĩ na forces nyingĩ nginya rĩu nginya cio ma VVIP protectors. Nĩ ta bũrũri ta wĩ haro na bũrũri ũyũ niĩ ona ndĩrenda bodyguard wake na ndona kĩ mũthenya kana ũtukũ. So it is about mental emancipation from slavery. Na nĩ tũkota tũgĩthiĩ na mbere wega mũno. There is hope. Nĩ tũikare tũkĩaranagĩria hena mũkaigua. Tuikare tukiaranagĩria he handũ tũgateithia na nĩ tũgũteithĩka. Asante. Andũ marathimwo mũno kũrĩa marĩ na mokire marute wĩra kwĩna mwĩhoko. Acoka Naikuru geithania mũno.
nigumageithia muno na ni ngatho nyingi muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Thank you muno. Thank you muno Jenga. Asante sana professor, ngatho nyingi muno na nitukenaga athuri ati twamwita ni motaga guka tugacenjania meciria na tugukorwo tukiaraniria. Taru drona andu aitu gucia ino ni topic megwetereire muno drona makiria ma SMS magana matatu ando oguku discussions tondu namenya ria twikimuri he mundu ikarite handu mega kuruvu taru ya muthuri uranjira maikarite handu Muranga mande sai maranywa handu magitwirораgira mukauga onao ni manjie kugia na kimuri kiao riu yakwaraniria. Asante sana taru arauga Jenga cio ndigathire thaa ici ikarai gucia ni tukwaraniria na producer tuoneka ni tukuongera mathaa. Hi Mike, again devolution sio mbaya, management ndio mbaya, devolution ndio nzuri zaidi. Akauga thank you very much for the gentleman in the studio, very educative, nitwathoma maundu maingi muno ucio akauga please mwire atongoria agiuteti aria maratwikithia maundu mathabu macio maratwikithia magukomba thire urihe thire matiraingirana oro kuruta ukomba haha urihe ukomba juthubu ukombe urihe nanise matirekika wega. Hi, thank you very much. The gentlemen have really educated us. I think it's a high time that we as individuals we should stand up and be counted. Good morning, Jenga. We actually don't need county governments. We also don't need the Senate. What does the Senate do to the National Assembly that the National Assembly cannot do? So no maoni gorani na gucia manimo maundu maria twaigwo no ko tukiaririria na hingo ciothe wi kuria mashinani haria hothe uri uririkane ni hari muteti na mutongoria we wathurire u nake mutongoria uria wothe uratwirora na muteti uria wothe uratwirora he maugana na githungu ati when the poor will not have anything more to eat, they will eat the rich. Ati riria mutheni akaga kindu gia kuria akajia kuria gitonga kiu ki hau mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Ndimutware mwena uria ungi kuria nake Jabi wajao tayari sana gututwara kundu gugwitwo matura-ini. Jabi ndakorwo agithithi ngona vathaka irari njega biu ni yakwa irari njega muno na ngagekena riu ni twagicoka wira. Asanti. Yes. Ketutithie nwe wikuo twire uria kuhana. Thengiũ muno mundu gwitwo Jenga na maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa 5 tuthie matura-ini maitu twambiririe na kuria mwena wa Murang'a kuria ahunjia a kanitha cia AIPCA, ACCNS, Full Gospel na ACK kuma wardini ya Kanyanya-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kangema mari na giikaro kia hamwe kwaririria maundu maria makoretwo makigumira na kuhinyiriria andu ethi na arumiriri ao. Mamwe ma mathina maria morotetwo ni uhuthiri wa njohi na dawa cia kurevia, andu kwiruta muoyo, kuongerereka kwa bara cia kimucii na andu kurituhirwo ni thogora wa muturire. Kwaria na ciana icio thiini wa pastoral programs na ringi thiini wa CU ona ringi nitugiaga na activity tuguikara thi na ciana na aciari tukamariria kiene gia githomo na tukariria ciana icio horo wa mitugo uria magirwo no korwo magicenjia mitugo. Uguo tutimatiganirie ni tukoragwo turi nao hindi ciothe tondu aciari nio mena ciana cio na kuu mucii na ni turathi na mbere na kumaiguithia na kumathaitha aciari magie ndugu na ciana ciao nigetha mwana akahota kuhingurira ithe kana nyina ngoro. Mostly aria me cukuru rira moka kuma cukuru aciari ria maikara thi na ciana icio magia ndugu nao mahote kwaria na gucokania na kumaniriria mwana ucio ne kuhingura ngoro yake. Andu angi marakinywo ni handu makaga kirigiriro wona mwana arora ithe kana arora aciari ona matina uhoro na yani uhoro nao mwana ucio agathi kwethera uteithio naguo uteithio eguthigetha agathi gwetha kuria andu matari ega mwana ucio athuka tondu gutiri mundu amuhe kirigiriro. Ithuothe ni twitikanire ati tukuhoera itura riri ritu na ni tukunyitanira hari kugacirithia uhoro wa mbeu njithi, uhoro wa kumariria, uhoro wa kuma mentorship na uhoro wa ku-exploit talent iria mena cio kana iheo iria mena cio nigetha matuike andu productive thiini wa society. No twarĩrĩria uhoro wa githomo na nĩ twarora njĩra iria cigũtũma mwana witũ wa Kanyanya-ini mũũgĩ
na ndikenda kire no hoti nitukuhota kumunyitirira na kurugama nake nigetha githomo gitu kigacire na rushuru itu rwa muikari wa Kanyanyaini na mwana witu wa Kanyanyaini atuike mundu wa gugacirika. Na kuo kaunti-ini ya Kilifi ni ati thegia gukorwo tamu ya mbere ya mathomo ikirie kurika kuri na arutwo matare maraingira kirathi kia form 1 ni undu wa kwaga mbeca cia bithi. Faida Katana ni umwe wa arutwo aya. Faida ni wa kuma itura ria Birini Mwamleka gicigo-ini kia mbunge gia Kaloleni kaunti-ini ya Kilifi. Faida agire na marks 358 kigaro-ini gia KCPE mwaka muhituku no aikaire o mucii agite mbeca cia kuingira thukuru wa secondary. Aciari ake marahoya andu a wendi mwega mamuteithie niguo athome. Lakini bado sijafanikiwa bado. Nilikuwa mwenyewe maoni yangu ilikuwa nisome nikuwe daktari ili nijisaidie wengine. Nahisi vibaya sana kwa sababu wenzangu wanasoma. Tulikuwa tunasoma sote, watu wameripoti shule, mimi bado niko nyumbani. Sasa juzi ndo kama vile ulivyomuona mara analia. Asema mimi naona baba Tahiri nijimalize kabisa. Manake naona mimi sitasoma. Namwambia mama sifanye hivyo. Tahiri nijiue mimi babako kuliko kujiua wewe. Manake mimi kidogo miaka mingi, wewe bado mchanga, utakijimaliza utakuwa umepoteza mambo mengi. Wazazi walikuwa wanategemea mnazi na hakuna pombe tena. Njaa mnazi nayo ikakauka yenyewe ambayo ilikuwa bado iko vizuri ili uzwa yote. Nahitaji mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia anisaidie. Akatengeza vizuri, sasa wakawa wawili, yeye na mkubwa wake. Sasa ikabidi tujaribu kumbembeleza huyu au amwachie yule mkubwa wake ende skuli. Ndio huyu akakubali, yule mkubwa wake akaenda. Sasa huyu naye ndio hivi sasa naye amemaliza mwaka jana, ametengeza vizuri, nafasi mzee sina kabisa. Sababu nimesomesha. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro thaa ithano ngatho cia mwanya tucemanie mohoro-ini ma Inoro miaraho wana cihanda thaa 7 ni tutako Jabi Wajao.